bata muno na we wagoro muno ni undu wa gucagura ceceni ino itu na makiria gutirithanagia na ithwe ohinde ohinde na riu ni tucerete kundu gwitagwo Kangoya Kiambu County theni wa tavarira ya Gitwamba kia Mwihoko kuria tuheanaga Mwihoko na tukomaniriria theni wa rugendo ruru episode ya mbere ya murimu uikaine ta wa kibaba uri andu ingi makua gatatari murimu wiragwo ni murimu wa ndira twambie kumenya andu aitu mageragira mathina mahana atia na makua gwate tumakua gatia ta society mari andu agima mari ciana na thengio ni tondu wa gukorwo ugitirithania na ithwe rugendo ini ruru ngikunyita ogeni ni njetagwo evangelist Masenogari na mugeni witu muthenya wa umuthi ni egutwira maritwa make na tukorwo tukimumenya na akorwo agitwira guku niku na aikaraga etao na tukorwo tukimumenya koguo karibu sana mugeni witu njetagwo aningina wa Njonge na guku gwitagwo Kangoya county ini ya Kiambu thank you muno nyina wa Lois ni undu wagwitu nyita nginyogeni thiini wa mucii uyu ni twakena muno na twacokia ngatho o hamwe na muthuri waku Rois wamugiire ta ciana iria ingi tona ndi mutumia na ndina ciana hihi wamugiire uturia tugiaga ciana iria ingi no nyende ututaririe karugendo kau ka Rois Rois wanjiku ndamugiire ta ciana ici ingi cia kawaida ona gutire guthinjwo ndathinjirwo na in the course of pregnancy iyo yothe kuma riria ndanutire ndi muritu ndiri ndakorwo ndina thina o wothe ungituika ati no ndecirirye hihi niguo niho hatumire agie na thina ucio gutire ona thina ndari naguo ihinda riu riothe riu ni ndacokire ngimutwara thibitari akikorwo e anda calcium supplements anda Kiambu thibitari na ngimuhe ihinda riria ndahetwo ngicoka ngianjia from then therapy that was 2013 ngianjia kumutwaraga therapy ni undu wa maguru make magie hinya agicoka mwaka wa 2015 niguo ambiriirie thina wa kuguaga ngimutwara Kiambu thibitari na ni twakomire kwa ihinda ria wiki ithatu ni andaga gunaicirwo ni ari na meningitis yari na pneumonia ndu kuma hindi iyo niguo anjiriirie thina ucio wa kuguaga ni ahonire hindi iyo no after that undu uria watigarire thiini wake wari wa kuguaga o anyitwo ni ka infection kanini akagwa akang'ang'athara akagwa riu akoretwo akinyua ndawa cia conversion kwa ihinda riu riothe nginya ona muthi uyu no acinyuaga thank you muno ni hau twakinya na no nyende nyina wa Rois no nyende nyina wa Rois ukorwo ugitutaririria mwana uyu wa mugia society na andu a family moire undu ucio atia ni mawamukirire kana ni mamukirire mwana uyu tondu turakiona mwana uyu ndahana ta ciana iria ingi mwana uyu ndaretwara mwana uyu ena mathina mundu othe urona ni arona mwana uyu ena handu hena thina no nyende ututaririe na njira daya rugendo rwa mwana uyu na society society ni itura riri na andu aria makurigicirie mari a family na mari arata na kuma riria ndagiire Rois na ndanuti ena mathina society ndiandeire apa ningienda gucokeria ngatho muthuri wakwa muno tondu he has been very supportive ona twakoma thibitari anoka kundora ruciini thaa mugwanja na hwaini ndari atira na andu a family itu both kuria nyumite na kuria hikite athe makoretwo me very supportive tondu kwa ihinda rinene ni turakoretwo twina muthuri wakwa tutari wira na family icio cieri nicio cirakoretwo cigitungata mwana uyu nie na family yakwa nio makoretwo magitutethia tondu mwana uyu no mubaka nyue ndawa na no muhaka turie ihinda riria riothe muthuri wakwa araturite atari wira family icio citu cieri nio marakoretwo magitutethiriria ni undu wa ndawa na gia kuria na ngai wa muoyo amarathime no na ndagia kairitu
rĩa ndagĩire kairĩtu nĩ nderire ngai nĩ thengiũ na ngĩkena nĩ tondũ nĩ ndendaga gũciara mami mamu wa mũthuri wakwa nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndahikire niĩ ndarĩ anjĩra ũndũ mũru ona kana akandakaria na nĩ ndakenire rĩrĩa ndagĩire kairĩtu ngĩmũtua no rĩrĩa ndagĩire kairĩtu gakĩgĩa mathĩna nĩ ndeciririe hihi nĩ ekũmena no ndamenire ona ũmũthĩ ũyũ atũrĩte nginya anyendete na akenda nginya mwana wakwa ndarĩ amena atĩ tondũ nĩ ndamũgĩire mwana na rĩtwa rĩake rĩkĩgĩa thĩna ndarĩ amena ona mũthenya ona ũmwe na akoretwo very supportive ona kĩratũ gĩkĩ nĩho ũramũgũrĩire ndendaga gũikara atakũmũgũrĩra kĩndũ kana atagũka kũmũrora she has been very supportive na angĩkorwo kũrĩ atumia who must guild she's one of them angĩkorwo nĩ kũrĩ atumia ngiyũndi mami nĩ ũmwe wao tondũ nĩma mami nĩ mũtumia wa ngiyũndi anandungata ndanakorwo itarĩ na kĩndũ gĩa kũruga na niĩ ndamwĩra akandutĩra nginya mũtu wake akanengera ngaruge anandahĩria nginya maguta anahe nginya waru akenja kĩondo niĩ akahe no nyende kũmũcokeria ngai kũmũcokeria ngatho na ngai amũtũrie ona kwĩ hĩndĩ ona itagatĩte kandi ya NHIF nĩo mandĩhagĩra hospital bills tondũ nĩ akomaga maita maingĩ kũrĩ hĩndĩ ona akomaga o mweri o mweri o mweri niĩ ingĩenda kũmacokeria ngatho aciari a mĩena ĩrĩ ona my sisters in law a Ruth a Wangũi na a Wairimũ na brother cia mũthuri wakwa Kim na Ngigĩ othe ona mami na baba baba nĩ akoretwo arĩ very supportive baba ndarĩ ateihĩirie rĩa mwana ũyũ ona ũmũthĩ nginya rũcinĩ nĩ aheaga mwana ũyũ wakwa iria kuma o rũcinĩ o rũcinĩ ona andũ a itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kangoya ona manyona ngĩthiĩ kiriniki kũmũtwara kiriniki kana Kenyatta kana Kiambu manandĩhĩra nginya ngari andũ nĩ mokaga nginya gũkũ gwakwa kũndehera ta rĩu thaa ici kwĩna COVID-19 andũ nĩ mokaga kũndehera nginya irio na njokeri ngatho nginya kanitha witũ wa PCA wa Emmanuel Kangoya na nginya arĩa othe tũrutaga wĩra nao kũu kanitha-inĩ manarũgama na niĩ ihinda inene especially mũtungatĩri witũ no na secretary wa kanitha andũ othe manarũgama na niĩ manandeithia ndirĩ hĩndĩ ndĩndaĩra mũndũ ndĩna thĩna wa ũndũ akaga kũndeithia nĩ ingĩenda ngai ũrĩa ũtũraga muoyo marathime nyina Royce no nyende ũtwĩre wĩ ciana cigana Royce nĩ wakaigana na oho rĩ he mwana wĩna condition teno ya Royce no twende kũmenya nĩ ndĩna ciana igĩrĩ ndĩna imwana igĩrĩ Samuel Kariuki na Michael Njonge nao matirĩ thĩna ona ũmwe no Wanjiku ũkoragwo na thĩna ũcio hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo na thĩna rĩrĩa wonire mwana ũyũ na mũrimũ ũcio rĩ we na mũthuri waku rĩ hasa we wĩta nyina wa mwana tondũ we nĩwe wamũkuire ona nĩkĩo kwĩragwo atĩ ajuae uchungu nĩ mzazi kana ruo rwa mwana rũmenyagwo nĩ nyina rĩ ũndũ ũcio waku afektire atĩa we na, yani we wĩiguaga atĩa wanakinya hĩndĩ ya kwĩnyarara na kwĩmena wanakinya hĩndĩ ya kwĩyũria ciũria ũkoria ngai ko mũhĩtĩirie rũgendo rwaku kuma rĩrĩa wamenyire mwana waku rĩu ndathiaga nĩ agũaga rũkoretwo rũhana atĩa rũkoretwo rwarĩ rũgendo rĩrĩa ndanotire mwana wakwa ena thĩna rwarĩ rũgendo rũritũ tondũ nĩ ndarigagwo gũkũ hikĩte gũkwa kũingatwo nĩ mũthuri nĩ tondũ nĩ ndagĩa mwana wĩna wathe nĩ ndarigagwo na hihi nĩ ekũnyingata kana hihi no tũgũikarania nĩ ndarigagwo hihi kana sister ciake na brother ciake kana nĩ mekũnihiũkia na nĩ ndagĩa mwana wĩna wathe kwao na kwao ndiakorire kwĩ mwana wĩna wathe kana kwĩ mũndũ wĩna wathe nĩ ndaiguaga ndĩmenete na ngatũra gũkũ nyũmba ndĩhingĩrĩte no ngai nĩ mwega nĩ ndacokire tũkĩorganizĩrwo seminar yarĩ Kiambu thibitarĩ nĩ kũrĩa tũthiaga therapy nĩ twaorganizĩirwo seminar na nĩ twarĩirio mũno na ũhoro ũcio niĩ nĩ wandeithirie na ngahota ona ndathiaga rĩngĩ ũhumbĩrĩte mwana ũyũ na barabara ngĩhota gũ come out of it na
riu ndihitha mwana wakwa gutire mundu toy utamo itura ini riri andu othe ginya ciana are twagianeire nao ciana ciao ni ciuka kumurora na magoka guthaka nake gukunja na makoretwo me very supportive gira mtu andu othe ni makoretwo me very supportive ni tondu ni ndemenaga ni gukorwo ndagia mwana wina wathe na ni nderiragiria muno kugia kairitu na ndacokire ngigia kairitu kena wathe ni nderiragiria kairitu kena tupam turaihu na gakuo gacankiura kairitu ge gutembea kairitu ge gutembea uguo ono ko ni kanitha wakagurira nguo njeru ni gagatembea uguo gagacow off kutuiritu ni twendete kwicow off kairitu kau gagathie gakionanagia uria kena turatu tuthaka na gakuo gathaka no riu ndagiire mwana uyu we no ekirithe kiratu kia ngothi kiambe gikirwo coro thiinie ni ndagitari ni ndagiire mathina ma meciria no ngai no mwega ni ngoretwo ngiyumiriria na ngeyumiriria ni tondu kuri andu maturite methaga mwana no matire no ni ngai ni aheire mwana uyu na ni ngenaga ni tondu aya angi mari boys no uyu niwe muiritu na ni njitikagia wanjiku niwe kirathimo kia mucii wakwa ni tondu niko kairitu na tuiritu ni investments cia mucii ni njitikagia ati wanjiku niwe kirathimo kia mucii wakwa ni mathina mariku ugeragira kana mugeragira rugendo-ini rwa mwana uyu he ndawa hihi ahuthagira ni kuri moritu mugeragira thiini wa gukorwo mukimutwara thiini wa kurigitwo gwake thiini wa urigiti wake ri ni mathina mariku mugeragira mathina maria tugeragira ni makumugurira ndawa ma tondu no muhaka anyue ndawa ciake o muthenya na anyua ndawa itagwo sodium valproate na igoro tablet imwe ya 25 bob na anyua inya igire rucini na igire hwaini na he ingi anyuaga itagwo carbamazepine rucini na hwaini ikuguo no nginyagia anyue ndawa icio na thitwo ni ndagitari acinyue o muthenya o muthenya riu tha ici kwina murimu wa covid-19 niä ndä randä ni kanitha ä tukanä te na cukuru koguo niä ndä ratuä kire affected må no nä å ndå wa å horo å cio rä u koguo ona rä ngä gå korwo tå kä ona mbeca cia kå må gå rä ra ndawa icio nä cirakorwo ci challenging må no tondå baba wao wä ra å rä a arutaga nä wa ndereba na nä gå thiä gweterera ti kwandä kwandä kä two atä he barä a arä heo må cara må ico wa mweri nä gå thiä gweterera wä ra o rä rä a å rä oneka na aga akainuka rä u roicirä nä mathä na marä kå akoragwo namo hihi nä athia ta ciana iria ingä ona maå ndå kwä ä kä ra maå ndå tondå mä aka ä rä a nayo nä mwana wagä rä gå korwo akä ä kä ra maå ndå ta gwä twara kä oro na maå ndå ta magå thoma no twendä å tå tarä rie ingä må ne irigå nä ekwä he ingä må ne cai na gakombe gaka ga ciana nä ekwä he no tondå nä ainainaga moko no nginyagia ndä må he na gakombe kena ngunä ko å ndå ate ainaina moko rä atekwä itä rä ria ndä må neaga kä ndå na akehe no rä u gwä twara nä kuo atangä hota gwä twara gå kå nja tondå no anyitä rä irwo na kä ndå ta gå thiä bata ndathia bata nä kå muha tå muohaga diapers o må thenya tondå ndabati na rä u we to nä må nene ndangä kä iganä ra na pä-inä rä u no tå muohaga diapers ihinda-inä rä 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 Royce ena mä aka igana nä athiaga thukuru kana hena må bango wa atä nä agakorwo agithiä thukuru rä u ciena mä aka ĩnana na ndarä athiä cukuru na ingä ona å ndå wa gå må twara cukuru no ngene onake athome kana onake agakorwo ĩna society ĩna andå mena mathä na ta make nä getha onake ahote kå adapt na må tå rä re he må tumia å rakwä rorä ra må tumia å cio we wä mwega nä wendetwo kå rä å rä no å korwo kwä må tumia å taiå kä tie å guo aiå kä tio ona no korwo atå raga ahingä rä te mwana å ngä mwå mä rä ria atä a niä no nyende å ngä korwo wä na mwana ta å yå ndå kamå hithe
no nyende ugathi ndukamuhithe aria nandu nandu ni mataithagia mundu nandu ni masupportaga mundu na mundu aga gukuhe kindu ni gukumiriria ni gukuhe kiguo kimwe kana igiri ukahota guthirugendo no nyende wende mwana ucio no nyende utungate mwana ucio ni tondu ni ngai wakuheire mwana ucio na gutire hindi akire mahitia agikuhe mwana ucio ni amenyaga na nioi mwana ucio na thina na no ariukaga ngai ndarirekaga mwana ucio age kindu onake na ngai no ariukaga o hindi agakuonekanira na ukahota kurera mwana ucio thengi muno ni tondu wa ihinda riu wanyitanira na ithue na ni waigua rugendo rwa nyina wa Lois na ithe wa Lois rugendo ruritu muno na mathina maingi mageragira na tugaicokia ngatho ni itura na society ya itura riri akangoya ni kuyuke nyina wa Lois na mwana wake na no twihoe ati itura-ini matura-ini maitu tondu ni mwi murimu twoyaga totari murimu tugane wa bari na ndira na ni twaigua guko kwa nyina wa Lois gutire undu tocio gutire mundu wa wanakorwo e murwaru na riu ni tugukorwo tukiuma haha tuthie thini wa muciungi wa mutumia naguo we na ciana igiri ikoragwo na murimu uyu wa kibaba na niguo wa epilepsy na ke tukorwo tukiigua uhoro wa rugendo rwake kana nakuo kwao kibari na ndira kwi history ya murimu ucio.